Maria tuko haririe iNooro Hwaiini. And Mr. Speaker, I urge the Honorable Governor Kawira Mwangaza to expeditiously go and come up with another list. Bunge ya Meru kurega kuhitukiria Governor Kawira Mwangaza masisi mugwanja. Ahuthiria farafara ya bypass ya irathiro gutetie mwakire wayo mitino ikiongerereka. We are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food. Na thirikari kuruta ciringi bilioni 2 cia kungathanira na ng'aragu no irabatara bilioni 10. Shakiri gatha cia mwanya turi na mwihoko muthenya waku ni utabarukite na njirere ya ugutanyite gitago muriki wa mucoki ni tuharire kumenyithia maria mothe mahanikite kuria guothe mahanikeire turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko twajiri na riboti kuma kuria kaunti-ini ya Meru. Bunge ya kaunti ya Meru ni ireganite na wamurani wa andu mugwanja hari andu 10 aria mendekithitio ni Governor Kawira Mwangaza kunyitirira iturwa cia CEC. Kwa ukindiro kwa amurani wa andu acio kuratuma mihango ya Governor ya guthondeka thirikari yake na kwanjiriria gutungatira aikari ya Meru egucie. Ketu Muthoni no atuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Kiumia kimwe thutha wa kurikiririo kwa mihango ya guthurima andu 10 aria mamurirwo ni Governor wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza niguo kunyitira iturwa cia CEC, riu andu mugwanja haria ya 10 ni maregetwo ni kamiti ya wamurani ya bunge ya kaunti iyo. Will as many as of a similar opinion say hi? Will as many as of a contrary opinion say nay? Now the ayes have it and the motion is passed. Aria wamurani wa utanakindiro ni hamwe no ria rendikithitie gukorwo CC wa migunda Jafet Doba, uria rendikithitie gukorwo CC wa Ndwethi na mithako Kasti Maikuri, George Gekuda wa ugima wa mwiri, Muthikafu Kiambi atheru wa mai, Caroline Kaferia wa urimi, James Muthomi wa farafara na Esther Jeru wa wonjoria. It is this exercise that we did as a committee of appointment, privileged to serve, and I can say without any fear of contradiction that we are guided by meritocracy and we vowed never to entertain a kakistocracy. Ihinda-ini riu wamurani wa andu atatu ni ukindiritwo aria ni Dickson Munene uria wendikithitio kunyitira giturwa gia CC wa motungata ma muingi, wa keri ni Joseph Thuranira wa githomo, nake wa gatatu ni Monica Gathono wa kigina. Gutianirio kwa wamurani wa andu acio mugwanja riu gutigite Governor Mwangaza na gibarwa gia gucaria andu angi aria magukorwo makihuria mathenya mau na muthia-ini mihango ya kwambika utongoria wa thirikari yake ikegucia. The few have not made it, they live to fight another day. And Mr. Speaker, I urge the Honorable Governor Kawira Mwangaza to expeditiously go and come up with another list. Let her bring the list to this Honorable House, and the Speaker will look at the list with the nomination. Gumo ya farafara ya Eastern Bypass muno makiria gatagati ka gicigo kia Ruiru na utawala guku Nairobi ithiete githukaga kumana na mitino ya farafara. Mitino yo iratuika yumanaga na miakire miuru ya farafara, micoro na nginya mifagire oro hamwe na materefa ariu ukiria ikiro iria njitikiria cia njohi. Ahothirie farafara yo marauga mitino yongererekaga kuma muthenya wa Juma kana wetano nginya Jumatatu rucini. Maraho ya farafara yo irikiranagia gicigo kia itura ria biashara ria Kamakis yaramio ikiro mihega ya ihenya. Kamakis yaramio ikiro mihega ya ihenya na andu manyihio nyi wa njohi itari na ikiro. Handu Njoroge wa Maina gucerete mwena ucio neno ni riboti iria atuhariri.
barabara ya bypass iria itwikanitie kuma City Cabanas Utawala Rwai Ruiru guthie kinyagia Rwaka ikoretwo ikiaramio niguo muhatikano wa ngari unyihe no riu ihinguriire ngari igathie na thibidi nene na riu hau neho ugwati ukomete thibidi iria iracungiriria ikuo na wonje o hamwe na uthukangia waki uno urathie na mbere thengia ya barabara yo kurugurio ni President Uhuru Kenyatta agitiri ha wathani wake no o uria irakuhiriria kurika noguo iranina mioyo na gucungiriria maithori mutino wa ica ikuhe uri wa kiumia riria ndereba urekuirwo ari muriu aguthire ngari na tuk no niki kiracungiriria ngero ici design ya barabara no yathukiire handu hamwe yakitwe tari U-turns na tari exit riu exit na U-turns ni gwethererwo cia cokire gwethererwo ogethi kumihura ri uyu thutha ndakoragwo ku amionete riu nona we wahinga emergency brakes o rimwe ino nayo ĩ thutha ugakora ni cieka atia kira kiracungira mitino mingi muno barabara eno ni overspeeding ngari ni iratengera muno barabara eno ndiri nginya na bump na haria hena U-turn bara ya alamio niwetha ngari ikihota kuhura U-turn ri ikahota kunyita line yayo alafu kuringana mwakiro irakirwo ri yakorwo ndi na heo space njega ukone Jackson cia kuingira na kuma itie na space njigano kitu wanafaa kufanya hii barabara kwa sababu ni mpya inafaa iwekwe signage madereva wakuwe sensitized kwamba hii barabara imepanuliwa na waweke speed limit si kama vile ilikuwa kitambo unajua kitambo ilikuwa dual carriage thengia na waki muru wa barabara eno wagi wa kihariro hari ahuthiri ayo onaguo ni ucangiire mitino ya barabara eno kuongerereka makiria utwarithia wa ngari andu mari ariu mostly muno kuma Friday Saturday na Sunday tukona thina muingi muno tondu andu acio moimaire uko irabu-ini matiko makiona barabara wega andu manyuite mundu akanyua kahuna akaria nyama agoka akoraga aria kwina kindu gitagwo party after party guku arevi makoma mari inge muno sherehe cia bei nyihio sawa ndumuka guka riu ni manyuaga muno arevi ni inge muno ha rega kunyua akirega ni manyua muno andu ni manyue na manyue pio tondu kunyua ri ni rihaga economy ndagwa andu manyue pio no mundu nyue na hakiri ukamenya ukira barabara na ukamenya kugira kurura muriu ni mwega ruhonge rwa borithi ya barabara Ruiru onaruo ni rutetetie wongerereku wa mitino barabara-ini iyo iria rurauga yumanite na barabara kwaga imenyithia raini cia gutereba ngari na kwaga warie riu rukiuria ruhonge rwa Kenha ruhanyukie gukinyaniria watho uyu wa barabara na kugathika mihinga ya kunyihia thibidi handu-ini ha iNooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. tukumenyithia uhoro wigie maruru ma ng'aragu iria ri guku bururi-ini thirikari yugite ni kuheana ciringi bilioni 2 itemine ria kuhitana na ng'aragu iria igumeire makiria ma kaunti 20 bururi-ini akiaria hindi igongona ria kwamurwo ta ngamini wa Red Cross President William Ruto augite thirikari irabatara muigana wa ciringi bilioni 10 kuhatura makiria ma andu milioni 4 aria mari ugwati-ini wa ng'aragu. Akiaria igongona-ini ria gutuwo ngamini wa Red Cross President William Ruto augite ciringi bilioni 2 iria ibeanitwo ni thirikari ni cia kuongerera bilioni 3.2 iria cieriga kurutwo cia kugurira irio aria mabatarairio ni ng'aragu bururi-ini. Because the situation is both urgent and the situation is also dire, we have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism. President ugite arina oma makinya mare matacukitio ni thirikari na ciungano itari cia thirikari guteithia aria mari na ng'aragu ni irateithia aria magumeiro. We are making available corn beef for most of our school-going children in ASAL and arid and semi-arid areas,
again to ensure that school attendance is not affected by this current drought. President ogete kiungano kia Red Cross ne gatagataine ga ciungano iria ikoretwo mubari-ini wa mbere guteithia muingi ibinda-ini riri kuri na ng'aragu, akiongerera ati gicunji gia ciringi bilioni 2 iria ibeanitwo ni thirikari milioni 260 ikugairwo Red Cross. I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge, even as we focus on making sure that we deal firmly and decisively with the effects of climate change. Urugamiriri wa Red Cross ugite gukorwo manyitanire na thirikari ni kuramabotithia gukinyira gicunji kinene kia aikari aria mari county-ini iria ibinyereirio ni ng'aragu makiria. If your government can allow us, we will be able to build on those manifestos, and we are very sure within a very short time there will be meaningful and a great impact in our communities. Within the Red Cross Red Crescent movement, there has been a good understanding now that there is even a resourcing framework in terms of anticipation. Mubango wa uteithio wa irio cia thirikari kuri aria magumeirwo ni ng'aragu ukoretwo kithie na mbere kwa ibinda ria mweri umwe. Ngiribotera iNooro TV, Njetago Masi, wadia wa Muriithi. Nake minista wa urimi Mithika Linturi augete thirikari ni irekereirie kigina gia ciringi milioni 350 niguo kuhotithia ruhonge rwa uguri wa nyama kugura mahiu maria mahatiririo ni ng'aragu kuma kuri arimi. Linturi ariti hinde icera riake kaunti-ini ya Kajiado kuria cemanitie na Governor Joseph Olelenku magietha njira cia kunyitirira na kuhonokia arimi na nginya mahiu aria moritwo ni makiri ma mahiu mao kumana na ng'aragu. Gathoni wa Jahia ni aratariria. Ota icigo imwe guku bururi-ini muthia kaunti ya Kajiado ni amukirite mbura, no na gukiuraga muhero uria uraumana na mahiu makuo ndurinditwo. Maya ari mamwe ma mahiu maria makwireire hakuhi na thoko ya Isinya kuria mararehetwo thoko no marahatiririo matanagurwo. Uyu no muhiano wa makiri ma mahiu maria makwite kumana na ng'aragu iria igumeire icigo nyingi guku bururi-ini, na nyoni ta ici no ciragunekana kionuhu kia ng'aragu, nao arimi no hathara maratara. Na hii ng'ombe zilikuwa 200 na unaona sasa ni ngapi? Ni kama 40. Hivyo nimepoteza almost 160. Aria mari na uhoti wa besha makoretwo makigurira mahiu mao gia kuria, kiria matoe ni hari uhoti ucio gathirira, na mwihoko wao ni ati mbura iria irambiriria kura ni kumeria nyeki na ihenya mahiu mao matherwo matananangika. Ukienda kwa duka ufanya budget ya watoto, unafanya budget ya ng'ombe yako. Sasa ng'ombe kwa siku kama sina 6,000 ama 7,000 wanakaa njaa, na hizi ndio tegemeo. Sasa zikiisha onekana hata si tutaisha. Bu ya ikari etiketwo ni minista mweru wa urimi Mithika Linturi uria wanireire kurekererio gwa kigina gia ciringi milioni 350 cia kugurira arimi mahiu mao matanakua ni ruhonge rwa thirikari rwa kugura nyama. Ile ng'ombe inaenda kufa ama ile ina uzito wa kutosha, bora iko na nyama mzuri, inaweza kukuliwa, pia itachinjiwa hapo, na hawa wanjaribu na wasaidie kupeana hiyo nyama kwa familia sile simaweza kuadhirika. Ndumiriri ya Linturi etumite arimi meke mituki kwendia mahiu maria mangikorwo matigarite na hinya ona ihenya, tondu utiganu wa mathaa uratuma arimi morwo ni utonga wa makiri ma besha. Pia kwa pamoja tuweke mikakati ya kusaidia wananchi kupata maarifa, kupata mbinu, kupata namna ya kuweza kuzalisha chakula ya kutosha, kufanya ufugaji kwa njia ya kudumu, haswa wakati mgumu wa climate change. Thirikari riwiroria arithia mahiu methe njira ingi cia kwiyaka kuona githomo kiria mathomithitio ni ng'aragu ino nikiganu gutuma magarurire. Sai ng'ombe kuchinja ngozi ni shilingi 10 ama 5. Ngozi yenyewe ukipima ije kilo 10 unapata 50 shillings. Utapeleka wapi 50 shillings?
na inunui chochote, hata unga inunui sabuni. Naona angĩkorwo mbura nĩ yambĩrĩirie kura, arĩmi aingĩ makambĩrĩria noti kuona ihinda-inĩ rĩrĩa gũkoretwo na ng'aragu aingĩ moretwo nĩ mahiũ mao mothe, naona arĩa matigĩtwo na manini matirĩ na mwĩhoko wa gwĩtiria matukũ maingĩ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũgĩthia na mbere na kũnyitanĩrĩra arĩa matarĩ tũmagaĩre gĩa kũrĩa tũkaba twĩkĩrĩ gũkinya hau tũkinyĩtwo na twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ twĩ nacio na tũgĩcokereria mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa technology kũhotana ngerenwa ya Miss Little Africa. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Tajira Ranbid. Kareke kĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩ wakire ũguo maũndũ mothe nĩ mega? Tajira kana wĩ sawa? Na njũrie hena mũndũ wonete Karani. Karani arĩ gũkũ horo-inĩ. No harĩ ũndũ ngũkwĩra wa mũtumia waku. Tamakono wĩ mũrata wakwa makũngĩ ndũreka wega. Ndũreka wega. No konde mũrata waku you're supposed to be on my side. Tiga kũmwĩkanagia ũguo. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuweka shujaa omothi na kugura broti iria cirĩ na maĩ, thitima, warĩha deposit kana installment ya shilingi 910 nĩ tũrakũhe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca o ta icio. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na magĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kamusara 36 liters. Wow, the then Nashik 50. It's an agreement on Manana. Well, you want to see 54. Do Gataga, Chokera Kamusara. Oguo niguo aria marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com.
Tũcokereria tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gwatinda gĩkeno na andũ hiũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa technology gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩrĩa arutwo mekwamũkagĩra ũmwe wao ikeneta Zawadi Muthoni thutha wake kũhotana ngerenwa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai, ngerenwa ya Little Miss Africa. Zawadi no mũthaki wa chess na arorete kũrũgamĩrĩra Murang'a na nginya bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ iria igathakĩrwo nja wa bũrũri. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ, arutwo, aciari hamwe na arutani maramũkagĩra Zawadi Muthoni mũrutwo wa mĩaka 8 ũrĩa ũcokete gũkũ bũrũri-inĩ kuma mwena wa Dubai kũrĩa arahotanire ngerenwa ya Little Miss Africa. I'm Zawadi Muthoni. I am 8 years old in grade 3 at Technology Primary School from Murang'a, Kenya. It has been a journey na no nyonete guoko kwa Ngai na ingĩcokeria Ngai ngatho na baba wa ũrĩa ũtarĩ haha Patrick Mugo nĩ gũkorwo nĩ atũsupportete. EM Africa Academy nĩo mamũtrainĩte. Cukuru ũyũ Nasira Waithĩra nake nĩ erĩga kũiyũkia ũhotani wa ngerenwa ya kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie marĩ hamwe na Asira Wanjikũ. It is my talent to be a model. I've really been interested in it since I was studying. So my mom took me to a contest, so I won, and that is how I'd like to tell people. Zawadi no mũthaki wa chess na akoretwo akĩhota ikĩro ciothe. Arorete kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũthako ũyũ nja wa bũrũri o rĩngĩ. Ũngĩona mwana toyũ nĩ mwana mũnini, nĩ wa grade 3, nĩ ahotete gũthiĩ kinya Dubai, nĩ athiĩte America, kũndũ atangĩakinyire korwo ti kĩheo gĩkĩ gĩa kũnaca talents through CBC. Itĩna inini kuma gũkũ nĩ cukuru ũyũ wa Bishop Paro ũrĩa ũrĩ rungu rwa kanitha wa Gatoreki, no nakuo no mwago mũtheri wa nyĩmbo Joy Kate Waithĩra wa mĩaka 8 akĩhotana gũtuĩka Little Miss Murang'a. Njĩtagwo Joy Kate Waithĩra, Little Miss Kenya, Murang'a County. Aciari a ciana ici ciothe nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ ũhotani wa ciana ciao. Na gĩtũkũma support harĩa mũciari angĩhota na nginya arata othe arĩa marandeithĩrĩria kũnyitĩrĩra Joy Kate na ciana ciothe ndaciĩrirĩria cikorwo cikĩingĩrana. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ici cierĩ ugĩte nĩ ũranyita mbaru mũbango mwerũ wa mathomo kuona nĩ ũrakũria taranda ya ciana na gũtũma imenye maũndũ maingĩ. Tũragathĩrĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC nĩ ũndũ ciana nĩ ireĩkĩra maũndũ iria cio nyene na ikamenya iheo ciao marĩ oro anini na makahota gũcihũthĩra na rĩu ihinda rĩrĩ marĩ na ũtũro wao wa thutha nĩ ũndũ wa gũtuĩka productive thĩinĩ wa na make contribution in our nation and in our world. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathundũrirwo nĩ president ya kuoya mawoni megiĩ CBC ĩtanyĩtwo gũka mwena wa Makũyũ Murang'a kũngania mawoni ma aikari a kaunti ĩno. Ribotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria aikari a Gatũkũyũ arĩa magũmĩirwo nĩ ndutu kwamũkĩra ũteithio. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Golden Dreams Land and Properties Limited kambuni ĩtongoretie ũheani-inĩ wa title deeds makũreheire Malindi Precious Gardens ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni kũrigicĩirio nĩ Ken Salt na Malindi Salt. Buroti cia 50 by 100 nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed ko book nĩ 35,000 ũkegwatĩra return ticket. Site visit ne mweri 5 November. Thimo ne 0718-004455. Shera BD House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. No aguku.
turakunyitwo geni mukawa-ini wa Bantu Africa Resort and Spa uria uri barabara-ini nene ya Marua ya guthii na Nyuki. Uyu ni mukawa urakuhe motungata ma kirathi kia iguru makiria ukaukenerere intercontinental cuisine ona wicanjamure na kahua utangitigithia karuge wega utinde ukengete muthenya mugima ukawiyonere bar and lounge itu iria iri mithemba yothe ya kinywaji kiria ungienda na cio room cia gukoma ni theru na cia kirathi kia iguru twina room cia gukomwo ni family ona cia honeymoon. Oho tuli na hall cia micemanio onawe ukite na twana twaku kwina swimming pool, ziplining ona water rafting games. Uyu ni mukawa mwega hari we ukite na family yaku na icera ria gibiacara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Aya nea ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ ni Salama kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika town na plot ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office-inĩ citũ Ruiru Eastern Bypass Capital One Plaza first floor kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tirigote. Ndoya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mwisho wa mweri nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. We murimi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ 1 nginya mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators, improve your farming. Twacokereria rĩngĩ thutha wa ceceni ya iNooro TV kumemerekia thĩna ũrĩa ũgũmĩire aikara itũra rĩa gwa Kĩmori mwena wa Mũnunga Gatũndũ ya mũhuro wa gũtharĩkĩrwo nĩ ndutu ũteithio nĩ wonekete. Andũ wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie na gũthambia magũrũ marĩa matharĩkĩirwo makĩria makĩhuhagĩrĩria dawa ya kũraga thuya iria itũrĩkagia matumbĩ magatuĩka ndutu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaratarĩria. Itura ria gwa Kĩmori Mũnunga Makwa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩ na mĩciĩ makĩria ma 50 ĩgũmĩirwo nĩ ndutu. Nĩ thĩna ũratũire ũritũhĩire aikari a itũra rĩrĩ makirĩte matigacambe nginyagia rĩrĩa ceceni ya iNooro TV yacerire kuo na kwanĩka thĩna ũyũ. Niĩ ona ndutu ici nĩ imakĩtie tondũ ndimenyaga kũrĩa ciumaga tondũ okorwo nĩ nguo nĩ tũhũraga nĩ tũrambagia nyũmba no ndiramenya kũrĩa ciumĩte. Thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩgũmĩra gũkũ rĩ no maũndũ mau mũkĩte namo ma ndutu na ma ng'aragu
na riu ni twakena muno muno tonire iNooro-ini magigikaya uria nduhoro wa ndutu na gukihuta ona itari na hinya munene kiria ndinakio gituga no nginya njuke ndikimone nikio tugukite muthenya uyu. Andu a wendi mwega ni maiguite kiriro kia itura riri na magatuga aikari na ndawa cia kuhukia thuya iria irekagia matumbe maria macokaga gutuika ndutu ona gutuika ti uteithio witikiritwo oreo gutari na mung'ethaniro munini. Gwitu itura riri ria magumu mekuo no ni maragirio ni andu ao guka nigetha matikonwo no mena mathina no mathina mau mao ni kuhithahithwo marahithwo ni andu ao cyo maramagiria mareherwo teithio moe andu acio matirahota guteithia andu acio ona mena thina na rima mena thina no matirahota kumateithia ona mena thina no guka andu akumateithia ni maragiria mateithio riu ni ngakirigwa atiriri gwakwa kwega niku twagirire tuko tukinyitirira andu aria matai na hinya ona ithuĩ na kira tunakio na kono kindu kinini tukarora o kiria mundu enakio akahota kuhe mundu uria na kindu. Kuringana na aria maheanite uteithio uyu kuri na andu aingi maragirika no kayu kao gakaga andu a gukahe uritu. Andu mena thina biu no tuona andu agututeithia ri kuratuika matigateithio ni undu wa atongoria me guku gwitu nigetha matigacabe no itura ri na thina no kuratuika ritire na thina. Kari marenda ona makiheagwo ndawa ya kuhurana na ndutu marenda mateithio gucoka migunda niguo mahote kwihunia. Mahoya thirikari ya kaunti igerie kugia na mituki kurehera andu fertilizer nigetha andu makihote gukihanda mbembe na mboco na indo iringi ciothe makihandaga nigetha ihinda riguka mieri 3 ina turore kana ni tugukorwo tuhotete gutoria ng'aragu ino ithui enyewe. Kiriro kiao kiigwikite nayo mbu yao igetikwo ni kuona marakoretwo na mathina magumeirwo ni ng'aragu ota a Kenya aria angi no marauga thina wao ungithira tu korwo thirikari ya kaunti no imahe fertilizer na mbegu cia kuhanda kwa ihinda riri ni gukorwo mbura iri gutheca thi. Handu-ini ha iNooro TV kuma gwa Kimori Gatundu ya Rugongo njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Riboti ya mundu gwitwo Charles niyo tukurikia na mohoro maitu ma iNooro Hwaiini tucemania ringi ona cihanda thaa 3 umuthi ni muthenya wa keri ni muthenya wa taukirwo njitagwo muriki wa mucoki tuma mona Stanley Kenya juere